Kurumirira nguui iria ikoretwo kuo icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, gikundi kimwe kia ahũri biacara nĩ kĩyumĩrĩtie na gũkũmithia nguui icio gĩkiuga nĩ ũgwati harĩ bũrũri kuona iracogerwo nĩguo irehe njatũkano. Kũringana na ndũmĩrĩri yerekereirio nĩ gĩkundi gĩkĩ kia Hood Group, thirikari nĩ ĩgondereire gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho arĩa maratuthũra nguui ici. There are people who may think that they are so powerful such that they can do anything, even that which is illegal, and expect to get away with it. It is such a big problem that even those who work under such people think the same. Oho gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩongereire kuga Akenya othe marĩ na ihoto ciganaine na gũtiagĩrĩire gũkorwo na mĩrũrũngano ya o mũthenya ĩrathararia wonjoria bũrũri-inĩ. We cannot accept demonstration to continue disrupting business in Kenyan cities. As much as people have the right to picket and demonstrate, businessmen have a right to conduct their businesses uninterrupted. This is notwithstanding the looting and destruction of property that goes on. Okaida-inĩ kau gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩtũgĩrĩtie ũhotani wa mũgathe Uhuru Kenyatta na gĩkoria ehĩtithio nĩguo kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda. Whether in government or opposition, to let Kenyans go about their normal lives and businesses. This country must now move on. The president must be sworn in as soon as possible in order for him to begin his second term, which we believe he will continue to do a lot of good work for this country. Oho, gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie Akenya metĩkĩre gũikarania na ũnyitanĩri hatarĩ gũthingata mĩthingi ya ũndũrĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.